Kwiragwo mundu mugi ni kwigira eigagira muthitho no ende kirimo ni kwananga kianangaga indo ciakio na o muthenya ni twiririkanagia o kaundu na muthenya ta wo muthi mwaka-ini wa 1960 nirio Martin Luther King Jr. aikirio ngono ni undu wa kuruirira ihoto cia andu airu na muno makiria kuria bururi-ini wa Amerika. Gakunyita ugeni muno makiria thiini wa mohoro gitau getwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya cikono wa Njiko wa Njuguna. Na tukiambiriria mutafariri wa mihango ya thirikari gicigo-ini gia gatagati ga bururi Wilfred Nyagwanga nierire ati mehaririria mothe megie mambura ma mashujaa muthenya wa rucio ni marikiriirie kuria akinyereirie ati no andu aria tu mahetwo kandi magetikirio kuingira kiharo-ini kia Wang'uru guku nakuo barabara imwe ikihingwo. Nyagwanga ni athiete na mbere na gutariria tafarira cia thirikari iria iratwarithio na mbere gicigo-ini giki no ria ikuguna aikari. Because of the high traffic and the VIPs that are going to attend these celebrations, it must be controlled, it must have some discipline. So we want to ask the public and the Wanyoike and the travelers that we will be able to disturb you a bit because of that serene. We will be able to cross this road right from Samson Corner up to Makutano. So the vehicles coming from that area will be able to diverge to go to either Sagana, Kagio, Kagumo, then you run all the way to Embu. Or if you come from Embu, you will be able to divert at Samson Corner, and then you go to Kutus, then you go that way. So we are going to have our men manning those roads to direct those all those motorists who are using those roads to ensure that there is peace and security across that region. Of course, even the Vita roads will be able to be directed. When you have visitors, you have to make yourself disciplined. So we need to ask, especially we have talked to our colleagues in the eastern region, whereby we have those speed vehicles, the Milas, so that they can reduce speed and they be shown where to go to that road so that we can be able to do that job. So, in essence, is tomorrow we shall be able to open the stadium for Masucha by 4 o'clock. We shall be able up and running so that if you come, you know, most of the people we have invited, they will be brought in by buses that we will be able to ferry them there. Then even when you are going from Wanguru to Keregoya for mini luncheon, we shall organize. We have already identified parking areas. Your sticker will show you where to go. If you are with a sticker which is red, you will be shown the gate you will use. If it is yellow, you will be shown. If it is green, you will be shown. So we have identified all the parking areas. You will just be directed to go. We want to organize this Masuja Day to be one of the best events ever organized because the stadium is new and the NH I've seen with my colleagues since we started. We thank our peers, Dr. Kibijo, for consistently trying to organize this activity to ensure that we achieve what we want to achieve. Otherwise, welcome to Masuja Day. Feel that when Masuja Shoni mutwarithia wa tafarira cia thirikari Wilfred Nyagwanga kuria gicigo-ini gia gatagati wa bururi agikiaririria mehaririria ma rucio. Tuthie na mbere rianirira ria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ria kuga mathikuo ta a Kameme ni mekuheo title deeds ciao gukinyiria muthia wa mwaka uyu no rithiete na mbere na gutungirio ni atongoria kuma gicigo kia ubunge kia Roysambu. Akiaria na andiki a mohoro umwe wa aria maranyotera giturwa giki Augustine Kamade kana Muafrika ni oritie cira uyu wambikitwo igoti-ini ukonie mugundo uyu wabe weherio niguo mihango yoheani wa title thie na mbere hatari na mihingisha o yothe. Oho Kamade ni oritie muingi uthie na mbere na kwiyandikithia taiki ya kura kiuga ino noyo njira ya ikaria ya gwithurira mutongoria uria marenda. Oho ni oritie kamiti ya ithurano na mihaka IEBC
itware mihaka kana mihango ya kwandikithia aikia a kura nginyagia makanitha-ini niguo gukinyira andu aingi. Rais Ngatho Uhuru ni okire muthenya wa Juma na ake promise andu a Kameme ati by December ne kumarehera taito. Kindu kiria ingenda kwira rais witu na gitio kinene muno na gitio kiria kimwagiriire no nyende kumwira na kumuririkania ati kwina cira igoti-ini cira uria wikiritwo ni undu wa mugunda ucio wa Kameme. Riu kiria ingenda kuga ni atiriri rais witu wambe wire mundu uria watwarire cira ucio igoti-ini ambe aweherie igoti-ini nigetha riu ucoke uhote kuheana taito cia Kameme. Mundu uria wekirie cira igoti-ini ni KU na KU ni thirikari na andu a Kameme ni a thirikari na mugunda wa Kameme ni wa thirikari. Ni undu waguo kindu kiria tungiamba kuria President Uhuru ni ambe orie andu aria mekirite cira ucio igoti-ini mambe maweherie nigetha maundu mau mataito macoke gutukurumirira. Kiria tukoretwo kindu kia mbere ni kumahimiza na kumaringiriria na tukumera ati nduri hindi ungihota ku participate thiini wa githurano utambite kwiyandikithia ta muikia wa kura. Uguo kindu kia mbere kiria turamba gwika ona mbere ya nie kuhoya kura kana kumera mahe support ndiamba kumoria ni andu igana mena kura no rio tari tukamenya agite kuhoya kura niki na tukageria guteithania na tukamura ni hangithie kuhoera kura. Tugithie na mbere riu ngutware emwe kwa emwe nginya kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mambura ma muthenya wa rucio marathie na mbere na kuhariririo. Tunyitanire na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie uria urathie na mbere na gutuhira maundu maria marakiumira kuu kaunti-ini ya Kirinyaga. Wainaina wa Kiarie, mwarono waku ukorwo gitwira mehariririo uria marathie na mbere ma muthenya wa rucio. Thank you muno Mumbi Wanyoike ngai kwamukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na kwa ihinda riri tukiambite hema kiaro-ini kia Wanguru guku ni Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kuria muthe wa rucio ni kuo mambura ma mashujaa mwaka magaiko magigitabanĩrio na ni ati maundu kwa ihinda riri kana meharĩrĩria ma muthe wa rucio magikinyirite gacumbi na tugakiuga ati mibango ino yothe ni gikoretwo igikinyanĩire. Ndagĩka nini hĩtũku ni twagĩkorwo tũgĩkĩarĩrio ni mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico na ũrĩa gĩkoretwo niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩkĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkĩharĩria mambura ma gĩbũrũri na nĩ gĩkorwo gĩgĩtarĩria maũndũ ũrĩa magĩkorwo magĩikarĩte mũthenya wa rũciũ ũrĩa andũ magagĩkorwo magĩikara kĩharo-inĩ gĩkĩ na ũrĩa magagĩkorwo magĩkĩingĩra. Nĩ agĩkorwo agĩtarĩria atĩ mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ rũciũ tene kĩharo gĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩhingũre andũ magĩkorwo magĩkĩingĩra. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩ Mumbi Wanyoike andũ magĩkorwo magĩkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ makĩhetwo mĩeke 2,000 andũ 2,000 nĩ magĩkorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ na andũ arĩa othe magĩkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ andũ 3,000 koguo 1,000 ni andu aria magititwo kuma kaunti-ini ingi aria ni hamwe na ageni aria makiumite kaunti-ini ingi na ni magĩkorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Koguo o mũndũ agagĩũka na kandi yake ĩrĩa agĩkorwo agĩkuĩte na hena harĩa agĩgĩtarĩria mũndũ agagĩkorwo agĩikarĩte kũringana na kandi yake rangi ũrĩa ĩkĩhetwo. Na ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nĩ agĩtũtarĩria atĩ mũthĩ wa rũciũ andũ arĩa matagagĩkorwo magĩkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ reke mũndũ agagĩkorwo agĩikara mũciĩ matikanaũke gũkĩara kũrĩa barabara-inĩ o ũndũ ũmwe na atwarithia a bikibiki na andũ arĩa makĩendagia indo cia mĩarĩro magagĩkorwo magĩgĩcienderia kũndũ kũngĩ kana magĩkorwo magĩkuĩra kũndũ kũngĩ no ti hakuhĩ na kĩharo. Gũkĩrĩ mabarabara marĩa kwa ihinda rĩrĩ makĩhingĩtwo ta barabara ya gũkiuma Makutano gũka mwena ũyũ wa Mwea, barabara ya kuma Embu ũkĩingĩra mwena ũyũ wa Mwea acio matigagĩkorwo magĩgĩtĩkĩrio gũkĩingĩra kuona atĩ barabara icio nĩ igagĩkorwo ikĩhũthĩka nĩ andũ arĩa magagĩkorwo magĩũka stadium. Koguo andũ magakĩhoywo mũthenya wa rũciũ reke magĩkorwo magĩkĩiga mĩtugo mĩega gũtigĩrĩra atĩ mũthĩ ũyũ nĩ wakinyanĩra na igongona rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩra na nĩ gũkĩringana na ndagĩtarĩ Kĩbico agĩkorwo akiuga atĩ marenda mũthĩ wa mambura ma mashujaa kaunti ya Kirinyaga magakorwo magĩkĩheana mũhiano mwega. No maya mothe magũkĩra andũ magũkorwo magĩkĩnyihia na mbere andũ makaingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa bũrũri wagĩthiĩ na mbere na gũkĩrũa naguo. Na kĩrĩa marakiuga nĩ atĩ matingĩkĩenda maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria hau kabere mambura-inĩ marĩa mangĩ matũrĩtwo kaunti-inĩ ingĩ ĩrĩa rĩa mũrimũ wa COVID-19 na tũgakĩona namba ĩno ĩgĩthiĩ kwambatĩra. Koguo gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga marakĩenda mambura maya magagĩkorwo marĩ ma mwanya. Na o ta ũrĩa ũkĩũĩ Mumbi Wanyoike nĩ atĩ kaunti ya Kirinyaga gwakorwo kwĩna ageni ngũrani arĩa magakorwo magĩcera kaunti-inĩ ĩno ta mũtongoria wa bũrũri wa Malawi ũrĩa nĩwe Lazarus Chakwera hamwe na mũtumia wake Monica Chakwera arĩa makĩgĩ gũkĩingĩra bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ na magagĩkorwo makĩrĩ mambura-inĩ maya o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa nĩwe mũgeni mũnene mambura-inĩ maya. Na marĩa tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga makĩria aikari a mwena ũyũ wa Mwea nĩ makenĩire icera rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arakĩrĩ gũkũ mũthenya wa ira agĩkorwo agĩgĩthiĩ tabarĩra-inĩ ngũrani iria ikĩambĩrĩirio kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga o ũndũ ũmwe na kũrĩa ndemu-inĩ ya Thiba aragĩthiĩ kuona barabara ya Kandogu
guka guku mwena wa Mwea ira riu nikirikirire na kuringana na aikari marakiuga ati maria mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akorwo kimerira ni marona ni makinyanire na koguo muthenya wa rucio tikiri undu ungi ni ati Kirinyaga gwakorwo kwina thayu na aikari ni mageteire ati mambura maya ni magakorwo magikirikiria kuga ati tukirikiriria Mumbi Wanyoike ni ati kiharo giki kia Wang'uru ni kimwe gia kiria president eranire na tiga ni undu wa Ukireherwo kwa mambura maya ma mashujaa hihi ringi kiharo giki gitingia kionekanire no kwa hinda riri aikari ya kaunti ya Kameme ko magitigirwo kiharo ni megutigirwo barabara iria cirakirwo mwena uyu cia rami na ona maundu maingi maria matigirwo mwena uyu koguo ni maundu maingi aikari ya kaunti ino ya Kirinyaga marerahira ukorwo ati mambura maya ma mashujaa makirehwo mwena uyu wa Mwea muthenya wa rucio ona ithuĩ ta ceceni ya Kameme TV twakorwo twambĩte hema gũkũ mathainĩ ma kĩroko tene igũgĩkorwo tũgĩkĩrũmĩrĩra kana tũgĩkĩonia mwĩrori wa Kameme TV marĩa agagĩkorwo ĩkĩona kuona atĩ ti namba nene ya andũ ĩgagĩkorwo ĩkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ no arĩa magĩkorwo na kandi ciao no nĩ kana gũkĩrĩra mwĩrori wa Kameme TV nĩ atĩ mambura maya magakorwo makĩmũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra njega hatarĩ ũndũ ũgakorwo rĩngĩ ũgĩgĩthũka na yakorwo agĩkĩamũkĩra maũndũ mega na ũhoro mwega ũrĩa wakorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ Mumbi Wanyoike ndenda kũrĩkĩrĩria rĩngĩ kuri aria meteire mambura maya ma mashujaa muno mutongoria wa bũrũri muthenya wa ira agĩkĩaria nĩ arakorwo akĩhana kĩrĩa tũngiuga nĩ hint na rĩngĩ nĩ ndeto tũtagĩkĩrĩte mũkore no tũgagĩkorwo tũgĩthikĩrĩria muthenya wa rũciũ agĩkorwo agĩkĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kabiũ ũrĩa bũrũri ũgĩkoretwo ũkĩhingĩtwo nĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 koguo rĩngĩ muthenya wa rũciũ ona mwĩrori wa Kameme TV agĩgĩikara TV-inĩ gũkĩrorera hihi no agĩkorwo atĩ ena mwĩhoko nĩ gũgagĩkorwo kwĩna ndũmĩrĩri njega o ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri cia maũndũ ma ũthii wa na mbere marĩa mutongoria wa bũrũri agĩkorwo agĩkĩarĩrĩria muthenya wa rũciũ rĩngĩ nĩ agagĩkorwo agĩkiuga gũkĩrĩ na maũndũ mega megũgĩkorwo magĩkĩarĩrĩria no tukiuge atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ etereire igongona rĩrĩ mũno nĩ etereire mambura maya na njĩra nene kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkoretwo ũhĩtũkĩte gũtikoretwo na lugha ĩngĩ kana language ĩngĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria kaunti-inĩ ya Kenya gũtikoretwo na ndũmĩrĩri ĩngĩ o tiga ndũmĩrĩri ya mashujaa ĩrĩa twakĩambire gũkĩaria na mĩcemanio ya thayũ ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga gũtigĩrĩra atĩ mũthĩ wa rũciũ gũtirĩ mũtongoria wakorwo akiugĩrĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ na ona arĩa magĩkorwo magĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ ona aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ meranĩire atĩ nĩ magĩkorwo magĩgĩka ũndũ ũyũ na mĩtugo mĩega gũtirĩ mũtongoria ũkaugĩrĩrio kũringana rĩngĩ na mũrũgamo wake wa kĩũteti Mumbi Wanyoike ndeto nyingĩ na iria tũkĩharĩirie mwĩrori wa Kameme TV mohoro-inĩ ma hwaĩ-inĩ hihi gũkiuma kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wang'uru na maũndũ marĩa makĩgiĩ kaunti ĩno ya Kirinyaga na marĩa agagĩkorwo agĩgĩtanya mũthenya wa rũciũ reke ngũcokerie mohoro mwena waku wa studio Mumbi Wanyoike Ngatho muno Wainaina wa Kĩarie nĩ watwandandũrĩra ũrĩa tũragĩkorwo kana ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere mwena wa Wang'uru kũu Mwea na marĩa mwĩroreri angĩgĩkorwo akĩenda gũgĩthikĩrĩria mũthenya wa rũciũ kana kwĩrorera ngatho muno makĩria mwĩroreri Wainaina nĩ agũthiĩ na mbere na gũtuhĩra marĩa maragĩkorwo makĩyumĩria mwena ũcio tũgũkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ tugithie na mbere ministry ya githomo nĩ rugũrĩtie mũbango wa gũtigĩrĩra ciana makĩria kana ciana nyingĩ makĩria nĩ ciaingĩra mathukuru-inĩ kaunti-inĩ 16 iria irĩ na namba nene ya ciana iria itaingĩrĩte mathukuru-inĩ reke rĩu tũthikĩrĩrie marĩa makũhanĩkaga hĩndĩ ya gĩikaro-inĩ kĩu figure that we have show that 1 in 6 young people of school age across the globe are not in education. And it is more than 258 million children. And 6 out of 10 are not acquiring basic literacy and numeracy after even several years of school. This will complement the government's efforts in ensuring that no child is left behind or fails to access basic education. The government has given priority to the disbursement of free primary education and free day secondary education funds for every child. Tugithie na mbere ethari ngũĩ cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na 2008 nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũthingatithia riboti ya kamĩtĩ ya ũma wĩiguano nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto kĩao kũringana na arĩa mahutirio nĩ ngũĩ icio kũrĩ na andũ makoretwo makĩmakungia wara na kũmatunyũkithia mĩgũnda ĩrĩa yatigĩtwo kana yaigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria nĩ kwĩgucia kwa ũgai wa imwe kana ĩmwe ya mĩgũnda ĩyo Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria
Nikiriro na makaya maetha igwe cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007-2008 makienda thirikari kumarumbuia mbere ya ithurano cia mwaka ukite itafanitio. Ethari ngũi aya maugĩte riboti ya kamĩtĩ ya ũma kĩhoto na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo yamahete mwĩhoko wa kĩhoto kĩao gũkinyanĩra mwĩhoko ũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ ũkoretwo ũhotomete. Watu 90% hawajapata pesa za waathiriwa. Mwaka wa 2015 mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩathire ministry ya kĩgĩna kũrekereria kĩmanjĩka kĩa ciringi bilioni 10 iria ciarĩ imateithĩrĩrie gwĩcokanĩrĩria no kũringana na andũ aya ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra. Pesa za waathiriwa cilienda na nani? Ni aibu. Marenda thirikari gũtabania ũgai wa mũgũnda ũrĩa wĩrĩga kũheanwo amu ũkoretwo ũrĩ na ngucanio nyingĩ na ona imwe cia icunjĩ nĩ ciambĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Tunataka tupewe suluhisho kamili, president aingilie kabla hajatoka. Hata wale aspirants ambao wanaenda kusimama kiti ya president wanafaa pia waangalie wale ambao walikuwa wameathirika kama wamepata fidia. Hamwe noguo marakaya kuhamurithio wabici-inĩ iria makoretwo makĩingĩra ndeto ĩrĩa maugĩte ĩngĩaga kũmũrĩkwo wega no makorwo makiũrĩra. Walipata ripoti kutoka kwa nani kwamba IDPs imeisha na ndio sababu wakavunja committee ambayo inaitwa National Consultative and Coordination Committee. Iyo ni riboti ya Wambui wa Njuguna agĩtwĩra ũhoro ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ yugĩte nĩ ĩkũhũthĩra gĩcunjĩ kĩa kana nĩ ĩkũhũthĩra thigũkũ ya Mashujaa gũtigĩrĩra andũ 11,000 nĩ mathecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Gavana wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga augĩte nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩ mekuongerera ceceni cia ũheani wa njanjo kuma 35 nginyagia 67 kũrĩa ĩkũnyagio mĩkawa-inĩ mĩnene, mathukuru hamwe na makanitha-inĩ kaunti-inĩ ĩyo. Wahua Ngugi na riboti ĩno. Na nikio turona ati njanjo no ĩrĩguna andũ aitũ na ihinda rĩrĩa Mashujaa nĩ twĩharĩirie kuongerera ituo citũ cia kũheana njanjo kuma 35 nginya 67 na ituo ici gũkorwo irĩ ihana ta ũũ. Thĩinĩ wa gũkũ Nyeri Central, stage ya Kĩanda, stage ya Rũgongo, kũrĩa Kĩng'ong'o Prison, Dedan Kimathi University, Grogoni Majengo, mũkawa wa FK Resort na Bantu Africa Resort. Kũu nĩ kũndũ kũrĩa rũciũ ũngĩroka nĩ ũkaheo njanjo. Na njanjo ĩno ndĩrarĩhio, nĩ ũgũthaithwo ũgathiĩ ũheo njanjo. Tetũ nĩ tũgakorwo gĩaka nja thoko-inĩ harĩa hetagwo Tumus, Muthinga Market, thoko ya Muthinga, oro hamwe na Ũnjirũ Health Center. Thĩinĩ wa Mathĩra East no wega tũmũmenyithia atĩ thĩinĩ wa Ihwagi, thĩinĩ wa thoko ya Ihwagi, thoko ya Gĩakaibei, ona thoko nene ya Karatina na stage nene ya Karatina nĩ tũgakorwo na hema na andũ marathecanĩra hau, koguo ũthiĩ wamũkĩre njanjo yaku hau. Thĩinĩ wa Mathĩra West, thĩinĩ wa Kĩawarigi, thoko ya Kĩawarigi, Kĩamariga thoko-inĩ, ona Ngorano Health Center no tũgakorwo ho rũciũ tũkĩheana njanjo. Thĩinĩ wa Kieni West nĩ tũgakorwo Kĩawara twĩna hema thoko-inĩ, nĩ tũgakorwo na Irutia thoko-inĩ, nĩ tũgakorwo na Irutia Polytechnic. Kũu guothe nĩ kũrĩa tũkuongerera ituo cia kũheana njanjo. Kũrĩa Kieni East thĩinĩ wa thoko njerũ ya Chaka, thĩinĩ wa Narumoro Market kana thoko ya Narumoro, ona harĩa Worazo Health Center hau Mũnyũ hau Kakurate nĩ tũgakorwo tũkĩheana njanjo mũthenya wa rũciũ. Othaya Sub County tũgakorwo kũrĩa gwĩtagwo Mathenge Institute, nĩ tũgakorwo Ndũnyũ Shopping Center na nĩ tũgakorwo Othaya stage ĩno nene. Thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ harĩa Icamara thoko-inĩ, Mũkũrũ-inĩ stage oro hamwe na Gakĩndũ Shopping Center. Icio twathoma nĩ iria tũrongerera irĩ cia rũciũ. Iria tũkoretwo nacio 35 no igakorwo ikĩheana, na icio nĩ mathibitarĩ maitũ mothe manene,
Ucio ni governor wa Nyeri Mutahi Kahiga agikiuga kana agikiaririria mutaratara wa gugithecana njanjo ya COVID-19 thiini wa kaunti yake. Niguo kwarahura wonjoria uria wahotomirio ni king'uki gya COVID-19 guku bururi-ini na biacara nini kuma gicigo-ini kia ubunge kia Juja riu ni mahoete thirikari kumateithiriria kuriukia biacara ciao makiuga aingi ao ni mathinikanitio ni murimu ucio kaimana. Na toria mwandiki witu Matthew Ndungu aratariria onjoria aya maugite thirikari iri na itemi nene gutigirira wonjoria ni wacokereria ta hau kabere. Retio ni Chege wa Kimanina uria ni muthondeki wa maratathi ma kaki itura-ini ria Witeithie. Onjoria aya anini maugite thirikari ingimatiniria igoti imathondekere riera riega ria onjoria na kumateithia na mbeca cia kwandandura biacara ciao mari na uhoti wa guthondeka mawira kuri ayuthi undu uria maugite no unyihanyihie wongerereku wa ngero cia wiki nae. Ingihoya thirikari igerie gutu backup ituteithiririe in term of tax itunyihanyihirie igoti nigetha tuhote kwirugamia ringi tondu ngirwa biacara nyingi tha ici ni nguu na ndirahoya thirikari muhuru wa muiga wa Kenyatta hari uri ndaguthaitha riu. Kuringana na riboti ya bengi ya thĩ ya mwaka muthiru, biacara nini ni ikoragwo na itemi nene hari gutwarithia uthii wa na mbere wa mabũrũri na njira ya guthondeka mawira hamwe na guteithĩrĩria hari kuimbaimbĩrĩria igoti riria thirikari ihuthagira kugacĩrithia uthii wa na mbere. Small businesses ciona cia kirathi cia thĩ ni cirabatara backup na nigetha tuhote ku revive economy ringi na icoke hari yari. Ningihoya thirikari cottages industry ni irabatara uteithio especially taru nono uguo ukoraga buy Kenya build Kenya. Okono thirikari no itunyite guoko itunyitirire igerie guto boost ringi igerie guturivaivira biacara ringi. Mbere ya gututhuka kwa murimu wa COVID-19, Kenya ni umwe wa mabũrũri maria makũraga muno kiwonjoria kontinenti-ini ya Afrika, ugikũra na gicunjĩ kia 5.9 gatagati ka mwaka wa 2010 na 2018. Ona kuhana uguo, bũrũri wa Kenya uthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo ni mathĩna ma kiwonjoria, mũrimũ wa COVID-19 ũgĩakĩrĩria mathĩna maya, mwĩhoko wa gũcokereria kwa wonjoria mũkinyanĩru, rĩu ũkĩhocio biacara-inĩ nini. Yuthi nyingĩ me very idle na uria matari na mawira crime niguo ikwambata biu mihadarati niyo ikunyuo biu ni anake aya koguo thirikari yetikira kumateithiriria kumahe mawira through training na twina uhoti munene muno Kenya wa kumahe training wa youth kwaga wira ucugiririo ni undu wa ayuthi ingi maretha the white collar jobs aingi matiate matire no hoti wa kwirutira wira no ni haria aingi matire na mbeca cia kwambiriria mawira mao angi makaga the moral support na kuma kuri andu aria angi kuma support na kuma encourage no hote kwirutira wira waku na moko maku. Ngiribotera Kameme TV ndiguku witeithia Juja County. Riboti ya Matthew Ndungu niyo yatutirihira mohoro maitu ithaa riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku. Nguririkanie ciugo ici wirute kuigagira muthitho niguo hindi ya ng'aragu ukona gya kuria. Tuma na mwathiriri na njira ya ciiko Wanjiko wa Njuguna riakwa ni Mumbi wa Wanyoike yena miaraho miega wi wa bata. Kameme TV.